umuthi ati ni wega Ngai ututongorie ona rucini rwa umuthi tukimuthathaiya ni tukwenda gucokeria Ngai witu ngatho. Karibuni sana inyuĩ mũratwĩrorera mũrĩ mũciĩ, wĩ ũrĩ wĩra-inĩ, wĩ ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Rucini rwa umuthi turenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akwendete, Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku, Ngai arĩ na matanya mega igũrũ rĩaku. Na ta ũrĩa twamwĩrire mũthenya wa Sunday, mũthenya wa umuthi turenda kwambararia bamĩrĩ citũ moko-inĩ ma Ngai, na nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna tũgũthiĩ tũkĩhoyagĩra megiĩ bamĩrĩ, na nĩ tũkwenda gũkwĩra ndũkae kwehera mũtambo-inĩ na ndũkae kwehera service-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ eharĩirie gwĩka ũndũ mwerũ na mĩciĩ itũ o hamwe na bamĩrĩ citũ. Koguo no uge ndũrĩ na no uge we wĩ wika, but umĩte bamĩrĩ-inĩ, nĩ kũrĩ maitũ, nĩ ũrĩ na aciari, nĩ ũrĩ brothers and sisters, nĩ ũrĩ andũ arĩa wendete na arĩa wĩtaga bamĩrĩ. No gũkorwo we nĩwe ũtongoragia bamĩrĩ yaku wĩ wika, maybe you are a single mother or you are a single father, nĩ tũkwenda gũkwĩra karibu sana thĩinĩ wa service ya mũthenya wa umuthi. Jeremiah 33 na kamwari ga gatatũ, Jeremiah akĩra ciana cia Isiraeli, ta ngaĩrai na niĩ nĩngũmwĩtĩka. Rũcinĩ rwa umuthi turenda gũkaĩra Ngai nĩ ũndũ wa mĩciĩ, turenda gũkaĩra Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ. Koguo turenda kwambararia bamĩrĩ citũ moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha athiĩ agĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha rũcinĩ rwa umuthi, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake na tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake. Tũkĩte nĩgetha twambararie bamĩrĩ citũ iria Mwathani atũhete moko-inĩ make, na ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega wa riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma bamĩrĩ citũ, ona nĩ ũndũ wa mabataro ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Ithuĩ tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Arĩ na Ithe witũ kĩrĩkanĩro kiugaga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiũmbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ihinda rĩakinya nĩ ngũmwĩra harĩa tũkumbũrĩra mehia maitũ. No tũrũgamĩte oro ũguo, rekei tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathiĩ mbere itũ, tumbũre mohoro ma wĩtĩkio witũ, tũkiugaga ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu akaire guoko-inĩ kwa Ithe witũ, na nĩagatũma kũu Roho Mũtheru na gwĩkũra wa andũ arĩa erũ, na kuokoka kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira. Amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya wa umuthi. Umuthi nĩ mũthenya wa kiumia wa gatandatũ hĩndĩ ya Easter. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrũguo Jesũ Kristo onanirie ũnene wake, na thutha wa kũhingia wendo waku gũkũ thĩ, nĩ ahaicire nĩguo tũhotithie, twahoya nĩguo tũhotithie twakũhoya na ũndũ wa hinya wa Roho waku Mũtheru, tũtũre twĩrutanagĩria kũmũgocithia na maũndũ marĩa mothe twĩkaga, ona tũgĩetagĩrĩra riri wake mũnene wa gũcoka gwake, rĩrĩa ona ithuĩ tũgatwarwo o kũu atũũraga na tũtũũranie nake tene na tene. Arĩ na Ithe witũ toguo ngũmwĩrĩte, tũkwambĩrĩria kũgĩa na kamweke ga kwĩrira mehia nĩ ũndũ wa bamĩrĩ. We wĩ wa bamĩrĩ no gũkorwo ndwĩkĩte ũrĩa woigĩte nĩ ũgwĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga ta families na matikenetie Ngai. Ona rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID-19 nĩ kũrĩ maũndũ tũreka ta bamĩrĩ na matikenetie Ngai. Tũkũgĩa na kamweke kanini ga kwĩrira na kumbũra mehia megiĩ bamĩrĩ,
wakowe muthuri wikure mehia megie family yaku mutumia orotaguo mwanake muiretu orotaguo nigetha tuhote guthie na mbere tondu tutingihota guthengerera gite kia Ngai tutambite kumbura mehia maitu twira mwathani atunyite na guoko gwake nigetha tondu tutihota atari hamwe na ithuĩ. Praise team, over to you and lead us in that session. Kita
wa iguru na Ngai the mwene hinya wothe nitwahera mehia maria mekitwo ni athuri mehia maria mekitwo ni atumia mehia maria mekitwo ni ciana cia anake na cia airitu mehia maria mathukitie image yaku thiini wa kihiko mehia maria mathukitie image yaku thiini wa family tukariganirwo ni kiriro kiria twakuriragira nigetha utuhe andu a kuhikia na andu a gutuhikira tukariganirwo ni kiriro kiria twariraga riria twakuhoyaga utuhe ciana tukariganirwo ni kiriro kiria twakuheaga utuhe aciari Mwathani tuiguire na rucini rwa umuthi ni twerira na ni twahera nama mehia ma kwaria mehia ma gwika mehia ma gutarania na mehia ma gwiciria maria mathukitie micii itu na maria matumite uthio waku uhuguke na weherere micii itu tuiguire tha Mwathani igwira muthuri tha uyu urakwirorera na uraguthikiriria igwira mutumia uyu uraguthikiriria tha Mwathani na tondu twiraga ni ukenagio ni mwihia wirithite no kariganirwo ni mehia make mothe na kiraniro giaku ni ati Mwathani ari othe morite ni monekete ona micii iria yurite Mwathani ona ihiko iria ciurite Mwathani ona ciana cia micii iria ciurite Mwathani naguo wega na utugi waku iture irumaniriire na ithuĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na tũtũre tũgũkenagia rĩrĩa twĩ gwitũ mĩciĩ narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio na ithuĩ tũtũre thĩinĩ wa nyũmba yaku ta andũ a bamĩrĩ matukũ marĩa mothe tũgũtũra matukũ matarĩ mũthia thengiũ Mwathani nĩ gũtũrekera rĩu tuoka na tũrenda gũgũthengerera ta ciana ciaku imenyete nĩ irekeirwo na imenyete nĩ cioheirwo rĩu Mwathani tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ mĩciĩ thengiũ nĩ gũtũrekera thengiũ nĩ gũtũkirĩra na thengiũ Mwathani tondũ ndũkũrora mehia maitũ tũnyite guoko ta mĩciĩ itanya ritũ Mwathani ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ nĩ gũgũkenia ona rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta bamĩrĩ ũtũteithie gũgũkenia na gũkwambararia rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen thutha wa kũrekerwo rĩu tũgũthiĩ na mbere gũthaitha Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte o ta ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũdirectaga na tũkĩmũgaidaga ihoya ritũ nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mahinda me mothe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo kũrĩ ona kwĩ kũritũ thĩinĩ wa mĩciĩ wĩ Ngai mahinda-inĩ me mothe Amen.
tukwenda gugucokeria ngatho tondu kugerera njira-ini ciaku ni wonire utuhe family, ni wonire Mwathani Ngai utuhe aciari, ni wonire Mwathani Ngai utuhe athuri, ni wonire Mwathani Ngai utuhe atumia, ni wonire Mwathani Ngai utuhe ciana, ni wonire Mwathani Ngai utuhe muhiriga, ni wonire Mwathani Ngai utuhe aguka na cucu. Mwathani ni wonire wega utuhe mama na tata. Mwathani ni wonire wega utuhe aria tuciaranirwo nao na aria Mwathani Ngai mari ariu na aria maitu. Mwathani Ngai ithe witu wa matu-ini ni tukwenda gugucokeria ngatho tondu kugerera njira-ini ciaku Mwathani Ngai ithe witu wa matu-ini, we Mwathani niwe mwambiriria wa family, na kiria wambiriirie Mwathani ni githeru, na kiria wambiriirie Mwathani gikoragwo ngoro-ini yaku. Na nĩ tũĩ Mwathani Ngai family ciitũ cikoragwo ngoro-ini yaku Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini nĩ twamambararia na kũrĩ we, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-ini nĩ ũndũ wa family aya matũthikĩrĩirie ithe witũ wa muoyo. Nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa family aya maratwĩrorera Jehova Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini na mahoya marĩa twahoya nĩ ũndũ wa family. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini tũgĩgũcokeria ngatho, ririkana family ici ciothe Ngai, na nĩgetha Mwathani Ngai ũmambararie na nĩgetha makenie ngoro yaku. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini manyitithanie, rĩkĩo nĩ ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-ini gũtarĩ na ũhoro wa kumagara Ngai ithe witũ wa igũrũ, ona ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-ini gũtarĩ na ũhoro wa gũtukĩrĩrwo. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini, Ngai ihinda rĩrĩ tũrore ũhoro wa kũnyitithania family ciitũ, na Ngai ithe witũ wa matu-ini gũkinya gwitũ mĩciĩ tene. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ na kwaga kuma oro ũguo Ngai ithe witũ wa igũrũ ciikaro-ini ciitũ. Mwathani Ngai gũtuĩke gwa kũnyitithania family ciitũ. Mwathani twahoya nĩgetha Ngai ngwatanĩro itũ ĩthiĩ ĩkĩrũmaga, tũkĩmenyana na ciana ciitũ makĩria, tũkĩmenyana na aciari aitũ makĩria, tũkĩmenyana na arĩa tũciaranĩirwo nao makĩria, tũkĩmenyana na arĩa twĩtanĩtio nao makĩria, ona tũkĩhũranĩra thimũ Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini tũkĩaria maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini ũthiĩ ũgĩtwĩkagĩra hinya na ũthiĩ ũgĩtũnyitithanagia thĩinĩ wa wendo waku Ngai. Kwarĩ mũbango waku ũkĩambĩrĩria family atĩ nĩ tũgũtũũra tũrĩ na gĩkeno Mwathani, na gĩkeno gitũ Mwathani kĩana imwo mweke nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩrĩa twanakorwo. Gĩkeno gitũ Mwathani kĩanaga gũkinyanĩra Jehova nĩ tondũ wa mawĩra maingĩ marĩa Mwathani twanehokerwo thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tondũ wa mawĩra maingĩ marĩa twanehokerwo thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini, ihinda rĩrĩ ũtũcokanĩrĩirie hamwe, ihinda rĩrĩ ũtũhingĩrĩte hamwe Mwathani, reke tũgĩe na gĩkeno Ngai ithe witũ wa matu-ini ta ũrĩa matanya maku matariĩ. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini, reke tũkenere family ciitũ Mwathani, reke tũkenere gũkorwo hamwe Mwathani ta family, na nĩgetha Mwathani Ngai tũgocithagie rĩtwa rĩaku gĩkeno-inĩ gitũ Jehova, tũkĩgayana ciugo ciaku ta family Mwathani, tũkĩhoya hamwe ta family. Ngai ithe witũ wa matu na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgwĩka ta family Mwathani, nĩ tũgũkũhoya ũthiĩ ũgĩtũheaga wega waku Ngai, ona itemi rĩrĩa Mwathani o ũmwe witũ anyitaga ta family Ngai ithe witũ wa matu-ini, na nĩgetha anyitithanie family ciitũ Jehova, arĩa Mwathani Ngai manyitaga itemi rĩa gũtũrugĩra, marĩ atumia aitũ, marĩ aciari aitũ. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini, arĩa marutaga itemi rĩa gũtũhang'ĩra nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gũikara wega, marĩ aciari aitũ na marĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Mwathani twamaneana moko-inĩ maku, na nĩgetha ona arĩa Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini marĩ ciana ciitũ, tũkĩgĩa na ũhoro Ngai wa gwathĩkĩra aciari aitũ. Mwathani Ngai itemi ritũ o mũndũ rĩkinyanĩrie matanya maku Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani ona ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ, ũhoro wa cessation na ũrĩa Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini kwaga kumagara gwitũ kũratambũrũkirio nginya mweri 6/6. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini, ũhoro wa kũnyitana ta family Ngai ithe witũ wa matu-ini, ona tũtarĩ na ũhoro wa gũkinyĩra aciake Mwathani Ngai na ũritũ witũ wa kũhingĩrwo. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-ini, nĩ twahoya atĩ ũtũteithie Mwathani Ngai, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩrongoragia ũthiũ waku, na nĩgetha Mwathani gũtuĩke wa gũtũnyitithania makĩria ona gũkĩra mbere.
twahoya mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha ũtũririkane, twahoya mwathani Ngai nĩgetha ũtũkinyĩrie wega waku na maũndũ-inĩ maya mothe mwathani. Bamĩrĩ citũ ikarũgama, bamĩrĩ citũ igakinyanĩra matanya-inĩ maku, bamĩrĩ citũ igakinyanĩra kwenda-inĩ gwaku Ngai, na nĩgetha mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkĩrĩrwo, atĩ bamĩrĩ citũ nĩ igatuĩka united Ngai, bamĩrĩ citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ igakinyanĩria gĩkeno kĩrĩa waciũmbire na kĩrĩa mwathani wacithondekeire. Mwathani tweneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha tũkagĩa na ũhotani wa kũnyitithanio hamwe ta bamĩrĩ. Mwathani tũkagĩa na ũhotani wa gũkorwo tũrĩ ndungata ciaku Ngai, tũkagĩa na ũhotani wa gũkorwo mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, na atĩ mwathani Ngai kũnyitana gwitũ nĩ gũgũtwarana nginya tene na tene mwathani, o ta ũrĩa matanya maku matariĩ. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrorere bamĩrĩ citũ, na nĩgetha mwathani Ngai ũcirehe matanya-inĩ maku, ũcirehe kwenda-inĩ gwaku Ngai, na wega waku mwathani Ngai ũthiĩ ũgĩkũraga na ũkĩnenehaga gatagatĩ-inĩ gaitũ, na marĩ twahoya nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen.
mĩĩrĩ wega nĩ kũrĩ arĩa marwarĩte mĩrimũ manarwara mĩaka mĩingĩ nĩ kũrĩ arĩa ona makomete thibitarĩ-inĩ ihinda rĩrĩ ona angĩ marĩ mĩciĩ makĩnyua ndawa angĩ ona tũtiĩhota gũthiĩ kũmona mathibitarĩ-inĩ no rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ ona twamahoera marĩ kũraya Mwathani nowe gũtũigua. So ndagĩka ĩno ngwenda woe tu ndagĩka ĩmwe tu woere ũcio wĩ meciria-inĩ maku, ũcio ũĩ nĩ mũrwaru, ũcio ũĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu ndaraigua wega ihinda rĩrĩ, angĩkorwo nĩ gũkũhotekeka mũgwete na marĩtwa make ũmwambararie harĩ Mwathani na nĩgetha atuĩke wa kuona. Rĩrĩa arata arĩa matwarĩte mũrata wao harĩ Jesũ mamĩkire sure nĩ mamũkinyia magũrũ-inĩ make na Jesũ arora wĩtĩkio wao akĩra mũrata wao ũkĩra woe gĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkio witũ nĩguo tũratwara acio arwaru naguo magũrũ-inĩ ma Kristo. Ũgwete na rĩtwa nĩ baba wanyu, nĩ mamu wanyu, nĩ tata wanyu, nĩ mwana waku, nĩ wa mbarĩ cianyu, nĩ wa bamĩrĩ cianyu, ona hihi nĩ njirani yaku. Mũgwete na rĩtwa na ũririkanie Mwathani na ciĩranĩro ciake iria augaga atĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda yake mũtharaba-inĩ nĩ twamũkagĩra kũhona, atĩ ithuĩ tũtirĩ a gũthira, ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo nĩ ndwari, ithuĩ tũtirĩ a gũtũũra thibitarĩ, ithuĩ tũtirĩ a gũtũũra na ndawa, no Mwathani we wahonanirie no ũkũmahonia. Bararia mũgambo waku, lift your voice, bararia mũgambo waku no magwete na marĩtwa marĩ othe. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũhonia Wanjikũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũhonia Njeri, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũhonia Nyambura, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũhonia Ng'ania. Bararia kana mbere mũgambo waku nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtwĩkĩra maũndũ macio manene. Nĩ tondũ araugaga atĩ tũngĩkorwo na kawĩtĩkio kau kanini no twĩrĩgĩrĩre magĩthame. Wĩtĩkio ũcio waku nĩ tondũ ũcio ũrahoera ũratakorwo ndarĩ na hinya, no gũkorwo na ndangĩhota gũturia andũ ehoere we mwene. Ona no ũkorwo mũrimũ wake nĩ ũmũhotereirio na ndangĩhota kwaria na kũhoya, no we na wĩtĩkio waku nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩu na nĩgetha atuĩke wa kwamũkĩra ũhonio. Kũmagweta marĩtwa marĩ othe, ũcio ũraririkana rĩu gweta rĩtwa rĩake. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu tũtũragio nĩ tondũ arĩa arwaru arĩa marũrĩtwo moige rĩrĩa twĩ thĩ no ta tũrũgaine, tondũ nĩ Jehova ũratha arĩa arwaru rĩu nĩ maige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ maige nĩ atongu, arĩa marũrĩtwo moige rĩrĩa twĩ thĩ no ta tũrũgaine, tondũ nĩ Jehova ũratha. Mwathani ũcio nĩguo wĩira wa tũnua twitũ Mwathani, atĩ tondũ nĩwe ũrathamaka Mwathani, ona tũrĩ arwaru Mwathani nĩ twamũkĩra ũhonio Mwathani, ona arĩa Mwathani twambararia na kũrĩ we Mwathani nĩ mamũkĩra ũhonio Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe mũrigiti ũrĩa mũnene Mwathani, we nĩwe ndagĩtarĩ igũrũ rĩa mandagĩtarĩ mothe Mwathani, we nĩwe wanyitithanirie kĩĩga na kĩngĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na mĩĩrĩ yao hawa,
na nowe oĩ ũrĩa cirutaga wĩra Mwathani, na nowe oĩ kĩrĩa Mwathani kĩngĩkorwo kĩrĩ na thĩna Mwathani, kĩu mandagĩtarĩ mararora makaga Mwathani, kĩu marageria kũrigita makaga Mwathani, kĩu mbica ĩtangĩonania Mwathani, maũndũ macio mothe we nĩ ũmoĩ na nĩ ũmonaga haha. Rĩu we nĩwe twambararia mũtumia ũyũ Mwathani, nĩwe twambararia na kũrĩ we mũthuri ũyũ Mwathani, mwana ũyũ na andũ arĩa othe Mwathani mambarario na kũrĩ we Mwathani nĩ ndungata ciaku Mwathani rĩ, mamũkĩre marĩ othe Mwathani na nĩgetha ũmahe ũhonio Mwathani. Gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ Mwathani marwarĩte Mwathani, gũtiramakania nĩ riboti ya mandagĩtarĩ ĩrauga atĩa Mwathani, gũtiramakania ona nĩ ihinda rĩigana atĩa Mwathani matuĩkĩte wa kũrwara Mwathani, gũtiramakania Mwathani ona marwarĩte Mwathani gĩkĩro gĩkinyĩte atĩa Mwathani, no we no ũhote Mwathani, we nĩ wahonanagia Mwathani, we no ũhonanagia Mwathani, na rĩu Mwathani acio othe twamaigana kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũmeke maũndũ mega Mwathani. Rũthĩrĩria Mwathani arĩa mangĩkorwo marĩ na ndwari Mwathani, na twĩtigagĩra gũcigweta cia cancer, hypertension, cukari Mwathani, angĩona marerĩgagĩrĩra ciana ciao kana andũ ao Mwathani kũmatwarĩra ndawa kuma mwena ũyũ wa Nairobi Mwathani, no kuma mĩhaka ya hingo Mwathani, maũndũ macio nĩ maratuĩka ma kũritũha Mwathani, onao Mwathani twamaiga moko-inĩ maku hawa, na nĩgetha onao marore Mwathani, na nĩgetha onawe ũmatũmĩre araika aku na ũteithio, na nĩgetha onao Mwathani mamũkĩre, acio angĩ makĩamũkĩra ũhonio Mwathani, tondũ we nĩwagĩrĩire Mwathani. Nĩ kũrĩ Mwathani na angĩ mangĩkorwo marĩ hatĩka-inĩ biũ hawa, matihota ona gũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra, maretigĩra hihi mahota kuma nja wa nyũmba magwatwo nĩ mũrimũ, nĩ tondũ mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo nĩ mahatĩrĩirie na marĩ hatĩka-inĩ ona ya kũnyita mũrimũ wa COVID Mwathani. Onao Mwathani twakũhoya, onao maiguĩre tha Mwathani, ringwo nĩ tha Mwathani, no marero na ritho rĩa tha Mwathani, no maninĩre mĩnyamaro yao Mwathani, onao Mwathani mehererie guoya, no mahe gĩkeno gĩaku Mwathani kĩa ũhonio Mwathani. Mwathani macokerie riri wao Mwathani, Mwathani macokerie gĩkeno kĩao Mwathani. Mwathani rĩrĩa marĩnyitanagĩra na andũ a bamĩrĩ yao Mwathani, reke maragie ũhoro wa ngumo ya ũhotani waku, nĩ tondũ we nĩ ũkũhota Mwathani, na we nĩ ũkũmahonia Mwathani. Tũrerĩgĩrĩra Mwathani kuma ihinda rĩrĩ, nĩ tũkwamũkĩra Mwathani ndũmĩrĩri cia andũ mahonetio Mwathani, nĩ tũkwamũkĩra mawĩira Mwathani ma andũ mahonetio Mwathani, nĩ tũkwamũkĩra Mwathani andũ makiuga atĩ niĩ nĩ ndĩretĩkirie na ndĩratuĩka wa kwamũkĩra ũhonio Mwathani. Ona hihi nĩ kũrĩ ũrĩa ũratwĩrorera Mwathani nake nĩ mũrwaru hawa, nĩ ahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ, nĩ atũire ameretie ndawa Mwathani, onake Mwathani mũrũthĩrĩrie na ritho rĩa tha Mwathani, onake Mwathani mũiguĩre tha ciaku cia kũhonania na ũmũhonie hawa, nĩ tondũ we nowe ũngĩmũhonia Mwathani. Mandagĩtarĩ wĩra wao no kũrigita, no wĩra waku we wĩrutagĩra wĩ kĩũmbe Mwathani, mũtiteithanagia na mũndũ wĩra wa kũhonia Mwathani. Mwathani ikũrũkia ũhonio waku Mwathani, ikũrũkia ũhonio waku Mwathani twakũhoya, Mwathani ikũrũkia ũhonio waku Mwathani twakũhoya Mwathani. Hutia ciĩga ciothe cia mwĩrĩ ingĩkorwo irehete thĩna Mwathani. Mwathani nĩ twamũkĩra ũhonio waku Mwathani, Mwathani nĩ twamũkĩra ũhonio waku Mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani nĩ kũrĩ arĩa matarwarĩte mĩĩrĩ no nĩ marwarĩte meciria Mwathani, marĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya meciria Mwathani, na ĩkamahatĩrĩria na no ĩmĩige hatĩka-inĩ magĩona mĩrimũ ya mĩĩrĩ Mwathani. Mwathani arĩa mangĩkorwo na stress Mwathani, arĩa mena depression Mwathani, Mwathani onao marore na ritho rĩa tha Mwathani, maninĩre mĩnyamaro yao Mwathani, maũndũ marĩa mangĩtũma mecirie mathĩnĩke na mage toro Mwathani, ona mecirie njĩra nyingĩ Mwathani iria itagĩrĩire ũrĩa mangĩnina mathĩna macio mao hawa Mwathani, onao maninĩre mĩnyamaro yao Mwathani. Mwathani monie wendo waku rĩngĩ Mwathani, Mwathani mahutie ngoro ciao rĩngĩ na nĩgetha matuĩke a gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka rĩngĩ Mwathani. Rũthĩrĩria mũthuri, mũtumia, ona mwanake ũcio kana mũirĩtu, ona mwana ihinda rĩrĩ ũreciria rĩa angĩruta muoyo Mwathani, reciria angĩnyua ndawa, angĩetha mũkanda, kana ona angĩthiĩ kwĩikia rũĩ kana ndemu Mwathani, ona acio no ciana ciaku Mwathani.
Mwathani mahũndũre Mwathani. Mwathani mahũndũre Mwathani. Mwathani magarũre Mwathani. Mwathani mehererie meciria macio Mwathani thĩinĩ wao Mwathani. Mwathani tũma Mwathani meciria marũngĩrĩru Mwathani. Na mathĩna macio mareciria nĩ mekũmanina na njĩra ĩyo Mwathani. Mamenye atĩ mũtharaba-inĩ waku Mwathani noho mathĩna maitũ mathiragĩra Mwathani. Oro hau Karivari noho mĩrigo itũ Mwathani tũkaga nayo na tũkamĩiga Mwathani. Ona ũcio ũreciria kũgera andũ angĩ ngero Mwathani, agĩciria nĩ njĩra ya kwĩyehereria mathĩna marĩa angĩkorwo akĩgerera Mwathani. Mũthuri ũcio mũtumia ũcio ũreciria kũgera ciana ngero Mwathani, mũtumia ũngĩciria kũgera ngero mũthuri wake, ona mũthuri ũngĩciria kũgera ngero mũtumia wake Mwathani, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera thĩinĩ wa mũciĩ wa Mwathani. Onao twameteria ũteithio kuma kũrĩ we Mwathani. Onao Mwathani twakũhoya warie nao Mwathani. Gĩa na ihinda Mwathani warie na ngoro ciao Mwathani, na nĩgetha Mwathani ũmĩonie ũhoro wa wendani Mwathani, ũmahe ũhoro wa gũkiranĩrĩria Mwathani, ũmahe ũhoro Mwathani ona wa kũrora andũ arĩa angĩ Mwathani na kũmenda o ta ũrĩa ũmendete Mwathani, tondũ we nĩ wagĩrĩire haha. Mwathani tũiguĩre tha, o twĩkĩre maũndũ macio Mwathani twakũhoya, nĩ tondũ wa ngumo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen.
umuthi ni tukwenda kwambararia tugithie na mbere kuhoera family tukwenda kuhoera thina unyitete almost every family represented ni andu aria othe maratuthikiriria na aria maratuona uhoro wa uriu no revi thiini wa family kuri athuri aria matuire njohi nirio riuriro riao kuri anake na iretu na atumia aria matuire njohi niguo mwihoko wao na mokagira rucini magathie gucaria njohi ona kuri riu mokirire rucini na nimamutigire na mathire gucaria njohi ona riu kugiritio andu kunyua thiini wa kirabu kuri maranyua mehingirite ona kuri maragura njohi toria tukoretwo tukiuga makainuka nayo mucii ona kuri maragura njohi makameiga ngari-ini magithie na mbere magithie na njira makanyua nitukwenda kuririkana micii thukitio ni njohi athuri matuikire atuhu ni undu wa njohi atumia matuikire atuhu ni undu wa njohi anake na iretu matuikire atuhu ni undu wa njohi matihotaga ku provide for their families ona matihotaga ku provide for enyewe amwe mavutirwo mawira ni undu wa kunyua amwe biashara ciao icokete ni undu wa kunyua. We want to remember tukwenda kuririkana uhoro wa uriu thiini wa micii ririkana muthuri ucio mugwete na ritwa ririkana mutumia ucio mugwete na ritwa ririkana mwanake ucio na muiritu magwete na ritwa aria manyuite na aria matuire maturaga manyuaga aria matokaga rucini kuhangira njohi nimaririkane aria maranyua nigetha meherere mathina maria macemanitie namo aria maranyua nigetha mariganirwo ni moritu maria maracemania namo itikira kumagweta rucini rwa umuthi gweta maritwa mao mbere ya Ngai tondu gutiri undu uria maga Ngai twaigothaitha gwatia Ngai niguo tukwenda guguthaitha muthaitha ni undu wa muthuri ucio muthaitha ni undu wa mwanake ucio muthaitha ni undu wa muiritu ucio mugwete na ritwa ucio turaga njohi-ini waya ndagikemwo mugwete na ritwa waya ndagikemwo mugwete na ritwa ucio riu ona ndagikeno ni kunyua aranyua ucio wihingirite rumu yake riu ni kunyua aranyua ucio gurire njohi ucio tanyite guthie kugura ndawa ucio tanyite guthie kunyua bangi ucio nyuaga thigara na ni aremirwo ni gutiga mugwete maitho-ini ma Ngai tondu gutiri undu uria maga Ngai. Just remember them. Maririkane. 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 Acio marokaga kuhangira njohi. Acio manangitwo ni njohi. Acio matuirwo kindu gia tuhu ni njohi. Maririkane. Manageria gutigana ni maremirwo Ngai ni ahotaga moigaga ni matiga kiumia kimwe moigaga ni matiga muthenya umwe no nyoto makaremwo ni gutigiriria amwe manatwarwo rehabilitation center amwe na macaririo ndawa gutiri undu mwathani witu ari mamwe ni ahotaga ni ahotaga gucenjia mwihoke ni ahotaga gucenjia no acenjia muiritu ucio no acenjia mutumia ucio atige
njohi. Twakwihokera athuri acio, twakwihokera mutumia ucio, twakwihokera mwanake na muiretu ucio utuitwo kindu gia tuhu na kindu kia mana ni njohi. Mwathani twakunengera aria marokaga gukira rucini kuhangira njohi, aria mainukaga hwaini handu ha kuinuka makaingira kirabu, aria ona ihinda riri ukoretwo kwina restrictions, amwe Mwathani makoretwo makinyuira kwao micii, amwe ona riu mena njohi maigite kwao micii, amwe Mwathani ona ndagika ino kwahoteka mehingirite handu na ni kunyua maranyua. Njohi ikamatua kindu gia tuhu, njohi ikamatua kindu kia mana, mawira maria Mwathani umehokeire makaremwo ni kumakinyaniria ni undu wa njohi. We remember the issue of alcohol in the family, O God. We remember athuri aria manangitwo ni njohi, twaririkana anake matuitwo kindu gia tuhu ni njohi, that they are unable to perform their responsibilities as men in the family, ni undu wa njohi Mwathani. Na atumia ao maturaga mariraga, aciari ao maturaga mariraga ni undu wa anake ao na iretu ao kunyua. Lord, we remember them this morning. Their brothers and sisters hamanageria, amwe manageria kumatwara rehabilitation center, amwe manageria kumagurira dawa nigetha matige kunyua, amwe manageria kumatwara nigetha mahoerwo, but they have never changed, O Lord. This morning, Mwathani, igwira andu acio tha, igwira muthuri ucio tha Mwathani, uyu ugeragia gutiga njohi muthenya umwe agacoka akamicokerera, uyu uriraga riria anyuite na akehita na akoiga ndakanyua ringi, but this is only for a short time, O Lord. Amwe Mwathani, they have been rendered less useless, amwe matuikite kindu gia tuhu because of alcohol, Mwathani. Amwe maranyua nigetha mariganirwo ni mathina maria macemanitie namo, amwe Mwathani matuite njohi nio mwihoko wao, amwe matuite njohi, it is their comfort, O Lord. Have mercy upon them, O God. Amwe Mwathani mararaga mitaro, amwe mararaga kirabu, mathukumaga mbeca ciao matimenyaga kuria ithiaga because of alcohol, dear Lord. Have mercy upon them, O God. Amwe Mwathani ona ni mateire micii yao ni undu wa njohi, amwe ni maremirwo ni gukanahikania ni undu wa njohi, amwe ni maremirwo ni kuhika ni undu wa njohi. Mwathani, have mercy upon these ones, O Lord. Amwe micii yao their youth matire bata ni undu wa njohi, amwe ona matimenyaga ciana ciao ithomithagio no, amwe matimenyaga nyumba irihagwo no ni undu wa njohi. Mwathani, have mercy upon these families, O God. Igua kiriro kia mutumia uyu urarerera muthuri wake, igua kiriro kia muciari uyu urarerera mwana wake, igua kiriro kia mwana uyu urarerera muciari wake. Have mercy, O Lord. Have mercy.
igwera mecietha mwathani igwera mecietha. We are crying to you this morning, O Lord, because of alcohol in the family. Because of alcohol in the family. Lord, have mercy. Atumia aya megotura mareraga nginya ri. Aciari aya megotura mareraga nginya ri. Acio maturaga manyuaga mahonokia mwathani magarure. In Jesus' name we pray. Bye.
Ti-itherũ Mwathani wĩ mũnene, twambararia moko maitũ na igũrũ twagũcokeria ngatho. Na rĩu Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũkĩaria na bamĩrĩ citũ na ũkĩaria na ngoro citũ, nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twagũcokeria ngatho. Ũkĩaria na mĩtũrĩre itũ Mwathani, nĩ twambararia moko maitũ twagũcokeria ngatho. Kĩtwarĩrie Mwathani na mũgambo tũkũigua, na wĩtĩkĩre Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ndũmĩrĩri yaku ĩtũkinyĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. We ũratwĩrorera ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ tũkwenda gũkũnyita ũgeni tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani aratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 24 kamũhari ga 14 nginya 17, na nĩ ngũcithoma. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na maoma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati. Ona Misiri mũtigane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Nao andũ acio magĩcokia makiuga atĩrĩ, tũroaga gũkanatigana na Jehova atĩ nĩguo tũtungatĩre ngai ingĩ. Nĩgũkorwo Jehova Ngai witũ nĩwe watũrutire bũrũri wa Misiri ithuĩ ene, ona maithe maitũ tuume nyũmba ya ũkombo, na akĩringa ciama iria icio nene tũgĩciĩonagĩra na maitho maitũ, na agĩtũmenyerera njĩra-inĩ ĩrĩa yothe twagereire, na agĩtũmenyerera twĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa twatuĩkanĩirie kwao. Ciugo icio nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Joshua, ũrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli thutha wa Mutha, na akĩmatwara akĩmaringia rũũĩ rwa Jordan, na kũgerera kũrĩ hinya wa guoko kwa Ngai, Joshua na andũ a Isiraeli makĩhotanĩrwo nĩ Ngai. Joshua nĩ amarĩirie kuma kamũhari ka mbere, agĩcokanĩrĩria atongoria a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12, na agĩtongoria andũ arĩa mamaroragĩra maũndũ na mbarĩ yothe ya Isiraeli, akĩmarĩria na akĩmonia ũrĩa Ngai wao, akĩmatwara rũgendo ũrĩa Ngai wao atwaranĩte hamwe nao, na ũrĩa Mwathani anamahotanĩra, na ũrĩa Mwathani anatuĩka kĩĩgitio kũrĩ o, na ũrĩa Mwathani anamatũranĩria kũrĩ thũ, na ũrĩa matũũraga na maithe mao, ũrĩa matũũraga mũrĩmo wa rũũĩ rwa Farati, a Iburahĩmu na ithe wa Iburahĩmu na maithe mao ma tene, ũrĩa matungataga ngai cia mĩhianano. Na agĩcoka kũmaririkania ũhoro wa ngai iria cia kũndũ kũrĩa matũũraga, na ũrĩa manyitithanĩtio nacio na metukanirie na maũndũ macio. No Joshua ta mũthamaki na ta mũtongoria akĩmera, thurai arĩ inyuĩ, kana nĩ ngai icio mũgũtungatĩra, kana nĩ ngai cia gũkũ mũgũtungatĩra. No Joshua akĩamũrania nao akĩmera, niĩ hakwa, ona inyuothe mwarega, niĩ hakwa na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ aratwarĩria ta bamĩrĩ, mahinda marĩa Mwathani anatwĩciria tondũ nĩwe wambĩrĩirie bamĩrĩ, mahinda marĩa Mwathani atũcokanĩrĩirie
agĩthondeka aciari aitũ na ndũgũ-inĩ yao na matunda ma wendo wao tũgĩciarwo. Mwathani agĩtũhe atumia na njĩra ciake, na agĩtũhe athuri na njĩra ciake, na matunda ma wendo witũ na ndũgũ itũ tũkĩgĩa ciana iria Ngai atũrathimĩte nacio, na andũ arĩa tũikaraga nao a nyũmba citũ kũgerera njĩra cia Jehova. Mwathani agĩtũhe andũ acio nĩgetha tũtũranagie hamwe nao. Na Mwathani ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa manakorwo me maingĩ na mĩhang'o ya gũthũkũma na gũcaria, rĩmwe tũkaga gũkorwo nĩ twagire ihinda na bamĩrĩ citũ. Na Mwathani kũgerera mũrimũ ũyũ wa COVID-19 aratũcokanĩrĩria, aratũiga nyũmba-inĩ citũ ithuothe hamwe na nyũmba citũ na andũ a nyũmba citũ nĩgetha twĩcokanĩrĩrie na nĩgetha tũhote gwĩciria ũhoro wa magegania ma Ngai na ũtugi wa Ngai. No amwe no mone COVID-19 tarĩ igũtha Ngai aratũgũtha, amwe no mone tarĩ ihũra tũrahũrwo nĩ Ngai, no gũkorwo nĩ Mwathani ũragũcokanĩrĩria we ũikare hamwe na andũ a nyũmba yaku nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yaku na kũhanda kĩgongona kĩa bamĩrĩ yaku na gũcokereria kĩgongona kĩa bamĩrĩ. Rĩrĩa tũkwaragia na andũ a Gĩthũngũ tũkugaga bamĩrĩ yo nyene nĩ kĩgongona, na nĩ tondũ wa mĩhang'o ĩrĩa tũtũraga nayo nĩ twagĩire kĩgongona kĩu mweke, na nĩkĩo Mwathani aratũcokanĩrĩirie thĩinĩ wa nyũmba nĩgetha tũcokererie kĩgongona gĩkĩ na tũhuhĩrĩrie mwaki wa kĩgongona wanjĩrĩrie gwakana. Joshua akĩarĩria andũ a Isiraeli akĩmera, niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Joshua ndoigire nyũmba yakwa hatarĩ niĩ. Amwe no tũririkane hihi bamĩrĩ imwe gũgĩkinyĩrĩra nĩ ũheanaga mawatho gwaku mũciĩ ũkoiga gũtigũikarwo andũ mathiĩ kanitha. Ona amwe managĩa na mweke wa kuoya bamĩrĩ ciao magacitwara kanitha na magacikinyia ngĩti-inĩ ya kanitha na makagarũrũka na ngari magathiĩ mĩhang'o-inĩ yao na angĩ magathiĩ kũhurũka, o magatiga bamĩrĩ ciao ithiĩ kanitha, o matigũthiĩ kanitha. Mwathani agacokereria bamĩrĩ ĩyo. Rĩu ndũngĩtiga bamĩrĩ yaku mera inyuĩ hoyagai nĩ ndathiĩ mĩhang'o yakwa. Mwathani arenda mũhoe hamwe na bamĩrĩ yaku na nĩgetha wambĩrĩrie mwaki wa kĩgongona kĩu kĩa bamĩrĩ. Joshua ndeyeheririe akiuga nĩ bamĩrĩ niĩ itarĩ ho. Joshua akiuga nĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa. Ũndũ wa kerĩ, Joshua ndeheririe bamĩrĩ yake. Joshua ndoigire nĩ bamĩrĩ nĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa ndĩrĩ ho. Joshua agĩturanĩra bamĩrĩ yake mwĩto-inĩ wake, bamĩrĩ ĩrĩa we mwene angĩahotire kũruru na gwatha ona gũkĩra ũrĩa angĩahotire gwatha acio angĩ, bamĩrĩ ĩrĩa angĩahotire kũgucĩrĩria na ũtongoria wake ona gũkĩra ũrĩa angĩahotire kũgucĩrĩria andũ arĩa a Isiraeli, tondũ nĩ amenyete ambĩrĩria nake we mwene. Andũ aya angĩ othe nĩ mekwĩrira na nĩ mekũgarũrũka. Ona Joshua ndoigire nĩ niĩ na bamĩrĩ agĩtiga maũndũ macio mangĩ. Akuire nyũmba yake yothe nĩgetha we hamwe na nyũmba yake, we hamwe na ciana ciake, we hamwe na mũtumia wake, we hamwe na ngombo ciake, we hamwe na indo ciake cia thakame, we hamwe na maũndũ marĩa Ngai amũhete matungatagĩre Jehova. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani atũmbire nĩgetha tũmũtungatagĩre. Mwathani atũheire bamĩrĩ citũ nĩgetha imũgocithagie. Ona hĩndĩ ĩno kũritũhĩte ũguo kũritũhĩte, ona hĩndĩ ĩno amwe tũratanyaga hihi mĩkanda nĩ kũregerio na twĩrwo
nĩ tũkwambĩrĩria gũka kanitha ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩenda, na twĩrwo nĩ tũkwambĩrĩria gũthiĩ mawĩra maitũ ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩenda, na twĩrwo nĩ tũrĩinũkaga mathaa marĩa tũkwenda ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩrirĩria. O president aranĩrĩra araiga nĩongerera thikũ ingĩ 21 nginya mweri 6 wa 6. No gũkorwo hihi ngwatanĩro yaku ndĩrũmĩte wega nĩguo Mwathani aronire thikũ ciongererwo hamwe na famĩlĩ yaku. To gũkorwo hihi mwaki wa kĩgongona kĩa nyũmba yaku gĩtirĩ kĩrakana ta ũrĩa Mwathani angĩenda, nĩkĩo kĩratũmire thikũ ciongererwo nginya mweri 6 wa 6. To gũkorwo hihi Mwathani nĩ aronire ndũrĩ ũrakinyanĩra na tũtirĩ tũrakinyanĩra, nĩkĩo thikũ irongereirwo. Rekei Mwathani atũteithie tuoe ihinda-inĩ rĩrĩ gwaka famĩlĩ citũ. Rekei ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani atũteithie onokorwo nĩ forums tũkũhingũra cia Bible study, tũgĩthoma ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ta famĩlĩ, na tũkĩgayana mawĩra ma gũthoma kiugo kĩa Ngai ta famĩlĩ. Rekei ihinda rĩrĩ Mwathani atũteithie onokorwo nĩ ihinda rĩa kũhoya hamwe ta famĩlĩ, tũkĩnyitana moko tũgĩturia maru, mũthuri ũgĩtongoria praise and worship gwaku mũciĩ, nĩgetha twambĩrĩrie kũhuhĩrĩria mwaki wa kĩgongona ta famĩlĩ. Toguo Joshua wa Nuni ekire na akiuga niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũrĩtungatagĩra Jehova. Rekei twambĩrĩrie gwitũ mũciĩ, nĩgetha twambĩrĩrie. Mĩciĩ itũ tiyo ya kũnyuagĩrwo njohi ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩririkanio na tũkĩrwo ũrĩa andũ amwe macokete kũgĩra njohi kĩrabu, makaruta njohi kĩrabu magacitwara bedroom. Bedroom yaku ti ya kũnyuĩrwo njohi, bedroom yaku nĩ ya kũgocithia Ngai. Bedroom yaku ti ya kũnyuĩrwo njohi, bedroom yaku nĩ ya gũtambia ũmbi wa Ngai. Bedroom yaku ti ya kũnyuĩrwo njohi, bedroom yaku nĩ ya kũhoyagĩrwo Ngai. Bedroom yaku ti ya kũnyuĩrwo njohi, bedroom yaku nĩ ya kũrotaga iroto iria Mwathani arenda ũrotere famĩlĩ yaku, na ndũrĩ na mweke wa kũrota iroto ũkĩnyuagĩra njohi bedroom. Mĩciĩ gwaku ti wa kũnyuĩrwo njohi, tondũ kwĩna ciana, na ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩnyuagĩra njohi gwaku mũciĩ, ciana icio nĩ igũthiĩ ikĩonaga na ndũraka mũthingi mwega wĩ ciana ciaku. Reke ciana ciaku imenyane na Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ. Reke mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kũrũgama ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa tũgũkorwo tũgĩcokanĩra tũkĩnyitana. Toguo twahoya ũhoro wa famĩlĩ citũ kũnyitana, ũhoro wa gĩkeno kĩrĩa Mwathani atũthondekeire rĩrĩa ambagĩrĩria mĩciĩ itũ, gĩkeno gitũ gĩcokererio, na nĩgetha tũgĩage na mahinda na famĩlĩ, na nĩgetha tũkagĩa na mahinda ta famĩlĩ. No twĩke ũguo tũngĩtuĩka more creative, no twĩke ũguo tũkĩha famĩlĩ citũ tũkagĩaga na walk barabara ta famĩlĩ. No twĩke ũguo rĩrĩa tũkuoya game tũgathaka indoor games. No twĩke ũguo rĩrĩa tũgwetha tũmĩkanda tũkarũgarũga na famĩlĩ citũ na gũ-escape rope, tũkahota gwĩka maũndũ macio mothe. No twĩke ũguo maũndũ marĩa mothe tũngĩka games, ona korwo wahota gũthiĩ handũ ha kũgũra njohi, ũthiĩ harĩa supermarket ũgũre mũbira wa handball, ũgũre mũbira wa volleyball, ona ũgũre mũbira wa football, mwambĩrĩrie gũthaka hamwe na famĩlĩ yaku. Nĩ mũgũthiĩ mũkĩnyitanaga hamwe, nĩ mũgũthiĩ mũgĩkũraga hamwe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwaka famĩlĩ citũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyũria economy itũ ĩgokĩra rĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyũria tũrorete ha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwaka famĩlĩ citũ, na Mwathani nĩ atũhete chance nĩgetha twake famĩlĩ. Mwathani, famĩlĩ citũ ciĩ ngoro-inĩ ya Ngai, famĩlĩ citũ ciĩ meciria-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo nĩ ngũmũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũhoere famĩlĩ citũ, rekei tũnyitane hamwe, ona arĩa aciari aitũ me kũraihu tũtangĩhota kũmakinyĩra, rekei tũmahũrĩre thimũ, rekei tũmomĩrĩrie na tũmekĩre hinya, rekei tũthiĩ tũgĩkanagĩra hinya ihinda-inĩ rĩrĩ ta famĩlĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũrũgamia famĩlĩ citũ. We mũthuri ũranjĩrorera, we mũtumia ũranjĩrorera, ona we mwanake na mũirĩtu,
ona we ũrandũnjũrorera ũkarigwo we kwambĩrĩria kĩna ndũrĩ na bamĩrĩ, Mwathani nĩ akirie gũkũhe bamĩrĩ. Ona we ũreraga ciana ciaku wĩ wiki, ciana icio Mwathani ena bata nacio. Mũciĩ ũcio waku ũraũrora wĩ wiki we mũthuri ũyũ, mũciĩ ũcio ũraũrora wĩ wiki we mũtumia ũyũ, we ciana icio ũracirora wĩ wiki, Mwathani hamwe nawe, na nĩ arenda ciana icio igakinyanĩra wendo-inĩ wa Ngai. Mwathani nĩ arenda bamĩrĩ citũ. Na rĩrĩa Joshua oigire ũguo, andũ makĩrũngũrũngana makiuga, ona ithuĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai, ona ithuĩ nĩ tũrĩtungatagĩra Ngai ũcio, na nĩ twatiga Ngai ciothe, na nĩ twatiga maũndũ mothe. Kũrambĩrĩria nawe we mwene, gũkwambĩrĩria nawe. Mũciĩ waku nĩ wĩroragĩrwo nĩ mĩciĩ mĩingĩ. Mũciĩ waku ũngĩgwa nĩ ũkũgũithia mĩciĩ mĩingĩ. Bamĩrĩ yaku ĩngĩthũka nĩ ũgũthũkia bamĩrĩ nyingĩ. Menyerera bamĩrĩ ĩyo, no menyerere bamĩrĩ iria icũthagĩrĩria bamĩrĩ yaku. Menyerera mũciĩ waku, tondũ mũciĩ ũcio nĩ wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Rekei Mwathani atũteithie tũnyitane hamwe ta bamĩrĩ. Rekei Mwathani atũteithie tũhoe hamwe ta bamĩrĩ. Rekei Mwathani atũteithie twathĩkĩre ũrĩa thirikari ĩratwĩra. Kuma rĩrĩa thĩna ũyũ wokire na economy ĩkĩambia kũgwa, Mwathani na njĩra ciake ndarĩ areka tũrarĩre. Mwathani na njĩra ciake no atũheaga gĩa kũrĩa. Mwathani na njĩra ciake no atũtangĩkagĩra. Rekei tweterere Mwathani, rekei twathĩkĩre Ngai, rekei twathĩkĩre thirikari, na Ngai witũ no arĩtũkĩragĩrĩria. Tũgũkorwo hihi gwathĩka gwaku nĩkuo gwĩ gĩthimi-inĩ hĩndĩ ĩno. Tũgũkorwo hihi gwĩthamba moko gwaku nĩkuo gwĩ gĩthimi-inĩ hĩndĩ ĩno. Tũgũkorwo hihi gwĩkĩra mask gwaku nĩkuo gwĩ gĩthimo-inĩ hĩndĩ ĩno. Nĩkuo kwĩra tiri igũrũ hĩndĩ ĩno. O ũrĩa tũgwathĩka noguo Ngai witũ egũthiĩ agĩtũteithagia. O ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩnyihagia infection noguo Mwathani witũ egũthiĩ agĩtũteithagia, na noguo maũndũ mekũhingũka. No gũgatanakĩgĩa hau, rekei tũnyitane ta bamĩrĩ, rekei tũhoe ta bamĩrĩ. Bamĩrĩ ĩrĩa ĩhoyaga hamwe nĩ ĩikaraga hamwe. Bamĩrĩ ĩrĩa ĩikaraga hamwe nĩ ĩhoyaga hamwe. Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũririkana agitĩre bamĩrĩ ĩyo, agitĩre bamĩrĩ icio. Mwathani acirore na acihe maũndũ marĩa mothe irabatarania. Ona COVID-19 gũka, ndĩkũgiria matanya ma Ngai kũrĩ bamĩrĩ yaku makinyanĩre. Rekei tũrore na tũcũthĩrĩrie Mwathani, na Ngai witũ no egũka. Rekei tũtige kũrwo nĩ hinya, rekei tũhũthĩre mĩeke ĩno gwaka bamĩrĩ citũ, na nĩgetha tũkoigaga nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya COVID-19 bamĩrĩ yakwa yarũgamire. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya COVID-19 bamĩrĩ yakwa yahotire gwĩka maũndũ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya COVID-19 bamĩrĩ yakwa yahotire kwanjĩrĩria project. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya COVID-19 twahotire kũrota iroto, tũkĩhota gũthondeka mũciĩ witũ, na nĩkĩo Mwathani atũkinyĩtie hau. Nĩ tũkũhotana na nĩ tũkuma tũrĩ ahotani twaka bamĩrĩ citũ, na nĩ matanya ma Ngai atĩ ona COVID-19 yathira na kĩũndũ gĩkĩ gĩathira gĩatweherera, bamĩrĩ citũ no mekuma marĩ ahotani na no makagoca Ngai, na bamĩrĩ citũ nĩ ikagocithia Ngai, na bamĩrĩ nyingĩ nĩ igoka kwĩ Ngai, nĩ tondũ ũrĩa tũkuonekana tũrũgamĩte wega thĩinĩ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai, akaniai indo irĩ kĩrugi, atũmire andũ ake moragwo. Joshua akĩrũgama akĩĩta, haleluya.
na nyumba yakwa tulitungatagĩra Ngai. Thank you muno for that encouraging message. Mwathani arotũrathima na tũrotua ta Joshua atĩ ithuĩ nĩ tũgũtũra tũtungatagĩra Ngai. Kũrĩ na gĩtũmi kĩa andũ maikare mũciĩ, na ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ ona mweri 6 wa gatandatũ tũtiũĩ ũrĩa president akoiga. Tũtiũĩ. Rĩu we ũrarakarire nĩ ũndũ wa ũrĩa aroigire ira, we ũmũrumĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa aroigire ira, na anoiga ũguo tondũ nĩ agũthũire, aroigire ũguo tondũ nĩ akwendete. Ihinda rĩrĩ andũ arĩa twendete kũhe Ngai, arĩa tũtanegenaga rĩrĩa tũkũhe Ngai, arĩa tũtungatagĩra Ngai na iheo citũ, tũgũtongorio hĩndĩ ya kũgoca Ngai nĩgetha tũheane gĩcunjĩ gĩa 10 mĩhothi ya gũcokeria Ngai ngatho. Na arĩa mũigire nĩ ndagire kũmũhe mweke mũthenya wa Kiumia atĩ mwarĩ na mĩhothi ya gũcokeria Ngai witũ ngatho, ngĩaga kũmũhe mweke. This is the time. Rĩu cokanĩrĩria mũhothi waku na wa family na wa andũ aku nĩgetha tũũhoere ihinda rĩrĩ. Praise team, over to you.
gĩciarecirĩrie tũkanitha-inĩ na ingĩ mwathani cigũtũmwo na njĩra ya thimũ mwathani, onao mwathani marathime mwathani na mahingũrĩre mĩhaka yothe mwathani, nĩgetha mawĩra mao mathereme mwathani, mĩgũnda yao mwathani na mahiũ mao mwathani, na kũrĩa guothe monjorithagia mwathani mone umithio thĩinĩ wa Kristo tũhoe na gũcokia ngatho. Amen. Yes, thank you muno. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinyia. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa mwathani gũthiĩ na mbere agĩtũhũthagĩra, na nĩ tũkwenda gwĩtĩkia tũrĩ a kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku tũrĩ a kĩrathimo, na Ngai no egũthiĩ na mbere agĩtungatagĩra mũciĩ waku. Ũndũ ũmwe ndĩna wĩira waguo nĩ atĩ gũkorwo Ngai oigĩte tũikare mĩciĩ ona kanitha kũhingwo arĩ na gĩtũmi kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Koguo nĩ wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kwenda kũmenya gĩtũmi kĩa Ngai, tiga kwenda kũmenya gĩtũmi gĩa thirikari kũhinga, tondũ wenda kũmenya gĩtũmi gĩa thirikari kũhinga no ũthiĩ ũrie cabinet secretary wa health, no wende kũmenya gĩtũmi kĩa Ngai kũhinga na gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe, na nĩgetha ngoro yaku yage gũthĩnĩka. Thikũ 21 irĩ oho, rĩu akorwo ũtareharĩirie 21 no igũgũthĩnia. And so get ready for the 21 days. Na tũtiũĩ, itũra state ya California nao mecirĩtie nĩ mekũhingũra, no gavana wao aramongerera mĩeri ĩngĩ 3 ya gũkorwo marĩ thĩinĩ wa lockdown. Tiga ithuĩ tũrongereirwo thikũ 21 na tũtiũĩ thikũ 21 ciathira gũgũthiĩ atĩa. Kũngĩtuĩka nginya December tũgakorwo tũrĩ o mũciĩ. And so please be encouraged. Nĩwe hinya, we ũhotaga kumagara, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kumagara. We ũraikara mũciĩ, ĩra Ngai athiĩ na mbere gũkũhe grace njiganu, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrathima na agĩtwĩkaga wega. We love you, we love your families, na nĩkĩo gĩatũma tũrũgame hamwe nacio thĩinĩ wa mahoya. So on Sunday tũkarũgama ona family, na nĩ tũkahoera maũndũ marĩa twĩkaga, mawĩra marĩa tũrutaga, arĩa tũraruta wĩra nĩ tũkahoera wĩra ũcio, arĩa tũhũraga biacara nĩ tũkahoera biacara ĩyo. So get ready as we prepare tũkĩhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga as a family. Ũmũthĩ twahoera macio matatũ, Sunday nayo tũkahoera macio mangĩ matatũ, na Ngai witũ no egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Akristiano wa kanitha wa St. Paul's Mũkũyũ-inĩ nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama na ithe wa Njeri hĩndĩ ĩrĩa arathikaga mũtumia wake ũgwĩtwo nyina wa Njeri. On behalf ya ithe wa Njeri hamwe na ciana ciake, we want to tell you thank you and may the Lord bless you. Nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ kũrũgama hamwe na wa Jimmy ũrĩa nake ũraruzire mwana wake na twamũthikire mũthenya wa Friday, no nake gatagatĩ-inĩ ka bill ya 1.2 million mũkĩmũteithia kuona mbeca igũtũma arekererio mwĩrĩ nĩ thibitarĩ no kĩathike, na mbeca icio ingĩ agĩthiĩ na mbere gũcicaria we hamwe na mũirĩtu wake. Nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama hamwe nao. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ macio. We wĩ hatĩka-inĩ, we ũrarigwo we ũkinyĩte mũico waku, we ũraigua maũndũ nĩ makũhinyĩrĩirie mũno, I want to tell you it is not yet done, because the Lord is still seated on the throne. May the Lord bless you and may the Lord guide you. Mwathani amũrathime amwĩke wega, amũhe wiki njega, nĩ tũmwendete, tũgũthiĩ na mbere kũmũhoera na kũmũmĩrĩria, na maũndũ mega nĩ megũthiĩ na mbere makĩonekaga. Ngwenda tũrũgame na igũrũ rĩu hau mũciĩ, kũu gwaku gũtirĩ na covid na gũtirĩ na corona. So nyita guoko kwa ũcio mũriganĩtie. Nĩ njũĩ gwaku mũciĩ gũtirĩ na corona, koguo tiga gwĩtigĩra, nyita guoko kwa member ũcio wa family yaku, tondũ nĩ ngwenda tũhoe ihoya rĩa ngwatanĩro as a family. Mũnyite guoko, nyita ũcio mũriganĩtie guoko as a family, so that tũhoe ihoya rĩa ngwatanĩro na tũkiuga ameni. Nĩ kũrĩ maũndũ manene megwĩkĩka. We andũ aku me kũraya manyite moko na meciria, we ũtarĩ ũragĩa na andũ marĩ o maru-inĩ na marĩ magũrũ-inĩ, manyite guoko nĩgetha Ngai etĩkĩre gwĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ na Ngai ithe mwene hinya wothe, we nĩwe wambĩrĩirie mũciĩ na ũkiuga ti wega mũthuri na aikare arĩ wiki, no kĩmũmbĩra mũteithia. Andũ aya Mwathani we nĩwe wamanyitithanirie rĩrĩa makũrĩragĩra ũmahe andũ a kũhikia na andũ a kũmahikĩra.
Andũ aya Mwathani we nĩwe wamaheire ciana rĩrĩa makũhoyaga ũmahe ciana. Andũ aya Mwathani we nĩwe wamaheire aciari rĩrĩa makũhoyaga na rĩrĩa matarĩ kuo na magĩciarwo nĩ aciari aya. Na Mwathani nĩ ũtũrĩte mũciĩ ũrĩ handũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nokĩo Mwathani ona rĩrĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe marahingirwo ũratũcokia gwitũ mĩciĩ nĩgetha tũthiĩ tũgake kĩgongona gwitũ mĩciĩ. Na nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa mana take responsibility ciao gũkorwo marĩ athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ. Arĩa Mwathani manarũgamia mĩciĩ yao. Arĩa Mwathani manarĩra nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao. Arĩa Mwathani manakũthiĩra nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao. Nĩ twamambararia moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twambararia mĩciĩ ĩno moko-inĩ maku Baba. Gũkũ Mwathani gũkoretwo gwĩ kũritũ. Nĩ twakwambararia moko-inĩ maku Ngai. Gũkũ koretwo kwĩna differences gatagatĩ-inĩ ga mũthuri na mũtumia. Gũkũ gũkoretwo kwĩna differences gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana. Lord, we uplift these families unto you, O Lord. And as a sign, ũrĩa andũ aya manyitanĩte moko, ũrĩa manyitanĩte moko ta family, rĩrĩa makũhoyaga hamwe Ngai, ũromacokeria mahinda mangĩ mega magũkũhoyaga ta family. Ũromacokeria mahinda Mwathani magũthomaga kiugo gĩaku ta family. Oya mĩciĩ ĩno moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie nayo. Gũkũhoyagĩrwo, gũkũrĩragĩrwo. Mwathani ĩtĩkĩra kwĩgocithia nakuo. Mũciĩ ũyũ Mwathani ũrorete kũharagana, nĩ twawĩtia na twaũkrĩmu mũbango-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũkũ kũkoretwo kũrorete kũgĩa na ndigano. Mũthuri ũcio Mwathani umĩte gwake, mũtumia ũcio Mwathani woete mĩrigo na agathiĩ. We claim unity in these families, O Lord, in the name of Jesus Christ. Na arĩa Mwathani matiganire, na nĩ ũrĩ na mũbango nĩ ũkũmacokanĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ Mwathani wĩ ũkũremaga. May these opportunity ĩno tũhete ya gwĩcokera kũrĩ family Mwathani ũgũcokanĩrĩria. Kũrĩ mũthuri na mũtumia ũkũmacokia hamwe Mwathani. Kũrĩ aciari ũgũcokia ciana ciao mĩciĩ. Kũrĩ ciana Mwathani ũkũmacokeria aciari ao. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Twambararia family ici moko-inĩ maku Ngai. Na toguo ndungata yaku Joshua arũgamire akiuga atĩ we na nyũmba yake nĩ megũtũũra makũgocaga. Andũ aya Mwathani marotũũra makũgocaga na magũkumagia. Rathima mĩciĩ ĩno Mwathani. Gũkũ kwĩna moritũ. Kũmwe Mwathani gũkoretwo andũ makiranĩire. Mũthuri ndararĩria mũtumia wake. Mũtumia ndararĩria mũthuri wake. Ciana itirarĩria aciari ao. Maraingĩra na mũromo na matingĩaranĩria. Marakorwo marĩ nyũmba ĩmwe na matingĩũrania watinda atĩa. Lord, have mercy upon these families, O God. Ririkana family yo Mwathani. Mũthuri araigua akinyĩte mũico. Mũtumia araigua akinyĩte mũico. Lord, have mercy upon that family, O God. Restore the joy of the family life. Ũrĩa andũ aya Mwathani moranagia nĩ atĩa gwatinda. Ũrĩa andũ aya Mwathani moranagia ciana ici tũkũrera atĩa. Restore the joy of the families, O Lord. We claim this joy in the name of Jesus Christ. Saitani nĩ waiyire gĩkeno kĩa mĩciĩ. Nĩ waiyire ngwatanĩro ya mĩciĩ. Nĩ waiyire ũrũmwe rwa mĩciĩ. Nĩ waiyire gũkiranĩrĩria thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩ waiyire kwendana thĩinĩ wa mĩciĩ. And these families, it is only just a shell that has been left. There is no marriage. There is no unity. There is no oneness in these families, oh God. No namo arĩa matarĩ mahikana makahikania. Makaga kwĩrirĩria kĩhiko. Tũkaga gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ anake na airĩtu. And some have hated marriage, oh Lord, because of what ũrĩa marona. Tũiguĩre tha Mwathani. Tũcokerie gĩkeno gĩa kĩhiko.
na waria mwathani marakuhoya mahe athuri na anake na iritu akuhikia aria marakuhoya mahe anake akumahikia we mwathani niwe uheanaga. Provide to these young ones, O Lord. Aya moretwo ni hinya, aya mwathani makoretwo mena ndugu igakua. Lord, restore to these young ones, O Lord. Aria mwathani mahenetio, amwe mwathani they have been played games and they have hated kuhikana kuhikania. Lord, restore. Aya mwathani marare na matanya ma kuhika mwaka uyu, maintain that vision, O Lord. Kinyaneria kioneki keu. Aya marare na matanya ma kuhikania mwaka uyu mwathani, even in the midst of COVID-19, make these plans to come into fulfillment. Tondu mwathani ni wendete gwika uguo. Twambararia mĩciĩ no moko-inĩ maku Ngai. Kũngĩkorwo kwĩna mũrimũ ũyũ mũciĩ ũyũ mwathani honania. Kũngĩkorwo gwĩ thĩna thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mwathani, deal with that problem. Ũtũhe kiumia kĩna gĩkeno, ũtũhe kiumia kĩega. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre hamwe ciugo cia wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩra Roho Mũtheru iroge hamwe na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen and amen. We love you, brothers and sisters. Have a blessed week. Ngai amũrathime. See you on Sunday time like this, the same station, the same Facebook, the same. If you love our page, just like it, subscribe to our subscribe to our YouTube. Na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. God bless you. We love you. Have a blessed week. Praise team, over to you.